Hindi ya kigomano gya kwariria mbeũ njithi University-ini ya MOUNNT Kenya mwena wa Thika, kigomano kiria kirehete amwe ataramu matiganite wonjoria-ini, ateti na arutwo kuma University-ini ya MOUNNT Kenya, nikuo mbeũ njithi mataritwo njira itiganite cia kwimathira utonga. Kuringana na mumbunge wa Kiharu NYORO, mbeũ njithi ni marabatara gucenjia mwiciririe wa iguru rigi uria mundu abatie kwigwatira utonga, akihinyiriria wonjoria no guo ri no hoti wa kuruta mundu kombo-ini wa thina na kwambatiria ngathi yake utonga. Kenya is not going to be chased by leaders. Kenya is going to be chased by entrepreneurs, economically speaking. The leader can only do policies. After policies, when I do a good policy about agriculture, I cannot go and do agriculture as a leader. O mumbunge NYORO ugite wonjoria niguo wina funguro ya kwambatiria utonga wa bururi, akiuga wira wa atongoria ni guka na mitaratara miega na kugacirithia riera ria wonjoria, akihithuria muoroto wake wa guthingata thirikari kuheaga wonjoria kigina gia kwandandura na kwanjiriria mawira kuri aria monania wendi wa kuingira biacara-ini. Myself, I advocate even for government literally helping entrepreneurs. Literally, if the government was to use government money to support entrepreneurs, as chairman of budget, if I'm told to do that, I would allocate that money tomorrow. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mumbunge wa Iala Maina Karobia ũrĩa ũhinyĩrĩirie ũtonga wa Kenya na ũgacĩrithirio nĩ hinya wa wonjoria, akĩũria mbeũ njithi gũthundũra biacara iria njagĩrĩru makĩria na gũkinyĩra kĩgĩna gĩa gũkũria biacara ciao kuma gwĩ thirikari, agĩtarĩria thirikari nĩ ĩbangĩte kĩgĩna ta Youth Fund na Uwezo Fund kũgacĩrithia wonjoria bũrũri-inĩ. Na twamera thirikari ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua already nĩ mathondekete kiti ya Hustler Fund na magathondeka Youth Development Fund na Uwezo Fund, na ici ni funds iria mundu angehota ku access na thimu ciao iria mena cio moko-ini. Arutwo nĩ makenereire motaro maria mamukirite kigomano-ini giki, makihita kwihotha gukinyira mieke itiganite niguo kwambatiria njata ciao. The youth sasa hivi wameanza ku embrace what we call digital currency, ambayo ni cryptocurrency. Wote wame shift from the fiat currency, wanataka kufanya inaitwa forex trading. Ulivyoona forex trading, wana trade huko na wanapata pesa. Hii inamaanisha kwamba wanazidi ku embrace technology. Kuma University-ini ya MOUNNT Kenya, gicigo-ini kia ubunge gia Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa nĩ Mathi.